Wetatũ rũcinĩ, igoti rĩa Nyĩrĩ rĩrokire kũiyũra arĩa mathitangĩtwo, bamĩrĩ cia arĩa mekũrokagio igoti-inĩ, ũndũ ũmwe na mawakiri magĩkinyia kwamũkĩra motungata matiganĩte ma igoti. Ũũ nĩ thutha wa igoti gũcokereria motungata marĩo kũrũmĩrĩra ũiguano gatagatĩ ka ngwatanĩro ya acirithania na ũrũgamĩrĩri wa igoti na arĩa marehĩtĩte kwaga kũheana motungata kiumia gĩkĩ makĩenda gũthiĩ na mbere na gũcakaya mũcirithania Monica Kivuti. Macira magĩthikĩrĩrio kũgerera nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa ekwĩrwo mekũrũgamaga mbere ya TV ici na gũthomerwo thitango ciao nĩ mũcirithania arĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndatendwo wega tondũ cira waigwo twetwo tũke mweri 19 na nĩ twoka na twagĩthikĩrĩrio no twathikĩrĩrio mwena ũrĩa ũngĩ ndũgũkĩte matiuma na mũndũ wao akiuga ndagũkĩte ũguo twaigwo nginya mweri 17 July nĩyo tũgacoka kũiguo. Ĩno noyo yuma mbica magoti-inĩ kaunti-inĩ ya Gĩthii na Mĩrũ ũndũ ũmwe na guothe bũrũri-inĩ Akenya makĩamũkĩra ikinya rĩrĩ na gĩkeno kĩingĩ. Na ona motungata magĩthiaga na mbere magoti-inĩ, mawakiri kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ marũrũnganire makĩmenereria njũragano ya mũcirithania Kivuti, oho makĩenda ũgitĩri wa acirithania kũgacĩrithio. It's very unfortunate that the judicial officer lost her life while in the line of duty. So it's so sad that the security in our law courts appears compromised. We urge the government to beef up security for our judicial officers who are handling very sensitive matters. Gũcokereria kwa motungata ma igoti nĩ kũhũmũrĩte Akenya aingĩ arĩa mararĩ na guoya wa macira mao kũrũgama angĩkorwo igoti nĩ rĩngĩrarũgamirie cikaro ciayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.